Andũ ethĩ amwe marĩ thĩ wa mĩaka ya kũingĩra kĩrabu nĩ maikĩtio ngono makĩnyua na gwĩkenia, na angĩ magĩkwĩrwo gũtabania mĩtugo mĩũru kĩenderio-inĩ kĩmwe kĩa njohi itũũra-inĩ rĩa Kĩhara Gaciĩ Kiambaa. In a wrong place. Their children are lost here, and you can see some of them are sleeping here. Others have gone. We have taken them to the police station. So that's why we are here. We are not actually targeting this club to punish this person. As a government, we want to assist people to do the right business. We want to make sure that the alcohol being sold is not going to affect our people. Kũringana na mũnini wa komishina Kiambaa Teragon, mũingĩ wa itũũra rĩrĩ nĩguo ũhuhĩte coro thutha wa gwĩkũĩra mĩtugo ĩrĩa ĩtabanagĩrio kĩenderio-inĩ gĩkĩ kĩa njohi na kũmenyithia wathani wa matũũra. So, the alcohol they are selling here in an unlicensed premise, we are not sure whether it is actually compliant. We don't know whether it is counterfeit because they don't have a license. And this is actually led to us making sure that we want to collect all the alcohol you are seeing in front of you so that we can take them, we subject them for analysis in government chemists to ascertain actually whether they are fit for human consumption. Kũringana na thirikari, kĩrabu gĩkĩ gĩtirĩ marũa na nĩ kĩmwe kĩa iria irakoretwo ciahingwo kumana na kuna watho wa gũkorwo hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ kwendia njohi njĩkĩrĩre mũkana na ona ndawa cia kũhũthĩrwo nĩ mumo, no mwene aracoka gũkungia wara na gũkĩhingũra rĩngĩ. Tukanegera na kinya marĩtwa mairabu iria ciothe cine residential areas na iria itarĩ na license. Rĩu tweteire ciothe ihingwo na kĩmwe nĩ gĩkĩ na nĩkĩo kĩregete kũhingĩka tũtekũmenya powers cirauma nakuo. Mahoya atĩrĩrĩ, mũtigane na wĩra ũcio, tigai gũcindana na thirikari tondũ nĩ mũgũkĩona ũru. Rĩu aya 30 hamwe na mwene kĩenderio gĩkĩ kĩa njohi merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ Jumatatũ. Ithuĩ twakorire njohi inyuo nĩ andũ moima wĩra hwaĩ-inĩ. Ĩno ĩngĩ ĩranyuo mũthenya nĩ ngũrigwo na mũndũ ũranyua mũthenya arutire mbeca cia kũnyua. Ũguo no mũhaka uge ona ũkĩhũrana na njohi, ũhũrane na njohi na waganu tondũ mũndũ ũratinda ma mũthenya rĩ no mũhaka akorwo akĩrĩ na kũrĩa arutaga mbia na ti gũthũkũma tondũ gũtirĩ mũthenya nĩguo andũ maragĩthũkũma. Ũguo nĩ ihoya rĩakwa nĩ korwo njohi yahũranwo nayo na twĩrwo tũmacapoti kũrĩa mekũrigwo ĩrendio matwĩrie nĩ tũkũmera ithuĩ tũrĩikari gũkũ na ithuĩ tũrĩ amwe kũhũrana na njohi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩhara Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.